hari tuwa jita kwa Joseph wa idaka wa Muhoro de goku ugatara kwa tuligishi hiyo ni kama forest ino ya agatara kwa forest ni kudu kwega wago kwa ni atari ona adu agima geda kuirole la section ili hile kuku chigi ito ni udu wa udaka wa mutito ya bere ni hali ya kulia mai maumete hali kulia mari ya tunyu waga na tuhetaka katagi hedele kwa lalo uliwale inene kula koke guwaze kwa gama aere adu moka agweza mai hato adu hati huwa gama maga kire maiguru so mage tuwa ni tagatagi katagira gama ae mai mashio ni matuteithetie muno makiria no hatigaraga mai ma kunyuo ni adu ona nyamu ni tuleithagia ona mahiu kuo na ituteithikite muno makiria ni udu no kuo kungioneka nyeki hingo ya riua riara guku mburi na ngombe na itukigatagira uria thirikari itwiraga ati twega kuithia ta mundu agate nigetha arithie mahiu make na nitwikaga guo Nitago Susan wa irimu wa waithaka. Weta kuwa ni horo wa mutitoyo tuligise hivye. Weta uwa taragoa. Hivyele datu okile mego udainino. Nitu wakolile we mutuma numuno na we muthaka. Nodo wale oto wale angai ya uzo odekete. Noto wakinya kuo. Nitu wanagire. Ole atu uge watatodo tunagago. Tukaga kuna ije hivyezina nikuwale nyige. Tukazo ukia na ikige. Tukazo ukia na kukia makara. Wanataijua timia tuwa unagoa ole atu kweda. Nodo uzo sio. Nituwa dhomithirio ni andu wa foresti. Tukidhomithio horo wa hafata wa amute. Uleole haga abura. Na tukiona newega kuhikarogo. Negeza tulime adu wa hakuno kaga na ukua. Na kuzukia gizaka. Mutitoe sehita lele ni muzaka. Nituwa natafaida agu. Nudo na mevudaine. Itune tularuta hiyo nudu wa bulerea. Ekule hone mechitueyo. Nitukeneta nituwa dhuwa gizo mokele atu dhomithitio. Ona yomele ituwega kiagira nule atu wanayanaga na ukua agu. Tukari yaga hivyo lejaga tulimeteka ora. Niyo doa bulele la umakoduko. Nimo titumu zaka. Ono giedeka niya doa ge. Makiweiro lela. Niyo doa nwase ukile lili otolea wale watende. Ukigea na ginyanyamo. Ukigea giri ni zaka. Na nikoduko haneteta watuika ta okudu elu ni utarikedu. None tule teira mutitwe siyo leu. Na tuga teira alutania ito. Kogo nale amagi umanaja. No makene makiria agikorwo na ibiri ni turakenio niguo ni kuri section iryo guku thino wa forest ino yito cia utali na icio nicio tutari twabiriria ni undu ona riria tuturite atali matire mamenya ati guku ni kuri nyamu ikoragwo ire na ciariri muno makiria na makiria ta hiti ire guku gari ire guku githaka giki funda miria ni kuri nyamu ithaka muno iria cietagwo guyo na chio ilio githaka giki na ni nyamu ugedo na we kuona ni kuri nyoni chitagwo dudu ona mihiriga ingi mingi na ilio guku githaka giki uguo ni tu na kiria turathii kwambiriria undu uyu no twende ona eroreri magokaga kuona nyamu icio na nigetha ona ithuĩ tugagikena ni undu wa cooperation iria tungikorwo twĩ hamwe nayo na andu acio magwĩka uka kwĩrorera nĩ kũrĩ mĩtĩ ya mĩthemba mĩingĩ ĩkoragwo thĩinĩ wa gĩthaka gĩkĩ na mĩtĩ ĩmwe nĩ ta mĩgumo ĩrĩa yathĩnjagĩrwo nĩ agĩkũyũ tene ũndũ nĩyo mĩtĩ ĩrĩa ĩriri nĩ kũrĩ mĩtaragwa mĩtungu mũno ũndũ onakorwo hihi nĩ twarĩ andũ mathũkangĩtie nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya rĩingo ĩrĩa twanyitanire na amĩrangĩri kana forest nĩ twatigire gũtema na nĩ ĩkũrĩte na hinya mũno na rĩu andũ ona andũ aingĩ no moke kũmĩrorera